Wambere twambiriria atiriri wambere ndakwambukura congratulations nindronire ni ngwiraga am your fan number 1 nindirogera mithako yaku especially no ya teacher I am Mrs. Waweru. Mrs. Waweru, how are you Mrs. Waweru? I am good. How are you doing? I am doing nothing. John Karanja. No Julia atiriri andu marisuvite content iyo atia ni marisivete wega muno tho gutikiaga mahita no yandu ndiramenya atiri ngiruto content njeruri kwi ma complainaga nigetha ndige tarutha ici kwina riri kwina andu ma complainaga makoiga ihi hindi ya mwihaki ati agani urajo kumuno agakia kiugo riu nginyana no mara complain maraika ni turacambithia arimu gakirigwo ni wanyuka kana ni ura wathomithagia ni bahanaga number 2 nawe ukabe na thina na arimu ni ndire na thina na arimu in fact ni macambikitwo muno by the way arimu uraona marimu akurite he mimi ni mwalimu na imenifurahisha but to change ndio turamonio ri tumahanaga hindi tutukirerwo tugithoma riu ri content ino ni kuhete national figure nene muno ngai njokaine nginya ni njaruo tha ici na ikamba ndorega moini uri atwo Steven Kasoro uyu aikamba like I'm loving this content nginya njata wa suguni ikamba nyiri ni horo gukora ngugi ndirigya we yakaragi ikamba iri ai ni menya kanete Kenya ngima ai ni nginya ndakimaka nginya ru ngwenda bodyguard riu athiagera ni tasukura wanya fini ni ari bodyguard isukura aruta ku niguo ndarigirwo wamenio nake ku age postaga ate bena bodyguard agithie ku wamenya sare madoido marivaro nikogora ri kwenda wewe na tokwenda kiria bodyguard ritwa ni rithire muno nginya kabira-ini tondu a Mrs. Waweru ni he no ndu ngwenda utuhe secret muthenya umuthi maybe you have a secret about it where maundu maku mothe tu na gugika na makoimera na magasucceed fiuma you come up with something that what you would expect akiundu takiu no gishine na gigacaini na nainge makambi gukofia so niki ni ngai ngugi ni ngai angikumurika uguo ngugi aigio mutheni ni Waweru nguteithia ona weke atia kana uremwo kana andu ona meke atia ri no uri succeed nda story ya John ngaigite John guthie ni nefe anyita ona ikiria-ini ri ati nigetha ati akue ri amerio ni kiunguyu oguo ngai agutuma handu ri ni afuataga kiundu kiu na karehe maundu maria mothe urabatara ma gu sustain kiundu kiu akuhe nginya kinye hari arenda ni ngai fio ni Jehova ni Yashua Mesia ni Yashua ni hoyagira maundu maya ngai ogwakora weke athia ngugi urongora nyumba ngiurura utuku no rugende ngurukire tondu hindi uri kiureka utuku kuhoya no kire hindi ahoyete angangenera muno nginya rwimbo madam ni bagiuka akinjira ina ka crusade kira murigara gwaku deika ni crusade ni kwarigia na thiomi ngugi wewe waragi na thiomi fio ni kigwe kaitaha Niki kwa demo na fi. We moravi. Ni fio. Tau no ndathire. Bega fio. Urona maundu makwa mahana atia? Rimwiri. Rimwiri. Itoi. Ihu ni ogwetwa baba bica ikuo. Ngugi ni nduho mukaga. Aga kwa nyeheho. Remwere Kiu twena murugamiri munene wa Mavohil Safaris Mr. Ian nigukuritwo ndahoro waku Ian ni mwega biu ndukigeithia mwirori haria ni ndakugeithia mwirori wa TV no ya Ngugi Karanja otoguo mwaigua hamari twajitagwo Ian Muciri na ni murugamiriri munene wa kambuni ya Mavohil Safaris na ningwenda ndimuririkanie tariu turorete gitirifo-ini giki kia Easter ugikorwo wi hau ni ukwenda gutwara family yaku muthie mukungwire Easter hamwe kana your wife kana your husband kana utware aciari mwe karibu muno
no mutuhurire thimu 0718 840 063 ani tugubanga ena Msafiri Wallet ni kuga atia Msafiri Wallet the idea behind Msafiri Wallet ni gutwika ati tukoraga andu aingi ta riu twamekira ithabu wi ta riu no ukore ithabu rioka kindu 500 200 200 no gakora mundu ucio wa kahinda kau wi tari na mbeca icio ciothe hamwe koguo tukamwira agikorwo gathie mweri we 8 no urihe no tune mbeca icio ucirehe kahora kahora koguo Msafiri Wallet ni ya mundu ungikorwo ni endaga gucera no ndari na mbeca icio ciothe ci hamwe kwa eko ni rafatara 100 kana 40 na kana 30 ni ciothe ugaikia ona 10,000 ugaikia ona 1,000 ugaikia uguo ni ku mutwaraga andu kuna guku Kenya ni tutwaraga andu ta Diani, Masai Mara, Mombasa, Malindi Nanyuki ni tutwaraga andu nginya Naivasha koguo othe tugatwara andu kundu ta Dubai, Cape Town, Zanzibar, Vietnam, Turkey nginya Singapore. Okay. Sawa, thank you. Hora namba icio ci hau uguo nigetha wambire ukorwo gibanga thabari yaku na maundu maku mothe nimekorwo memega. Thank you so much CEO. Asante sana. Ndakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ogeni thini wa thabari ya muthenya umuthi nimeko wakwa niti namba kukigacira thini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makigacira nie njetagwo Ngugi wa Karanja MC Mumbui wa Baria Marigo ni njokagia ngatho cia mwanya ntondu wa wendo waku thi na mbere na gutugunira njira gu subscribe na gu share na gu comment cokagia ngatho cia mwanya guku wetagwo Golden Palm Kenya ni uri ukawone maundu maria mothe tukwiraga tukurehagira tabara cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira rimwe tukurehagira maundu maritu andu mako makira thini wa uturo kwina ndongi moka kuitura guku kwina ndongi moka ukena guku kini kigitumaga twitwo the Murio family, the only family with the positive vibes twaya mundu mweke wa kwiyaria kwiitura na mundu akena rogano wake kuringana nawe angiona kwagirire no tuthie namba gutukurinia mekete rokeheo ni fine rad. Thank you. Nije tawo Ngugi wa Karanja MC Mumbui wa Baria Marigo twina CEO wa Fine Rad Properties Limited guku mugudi ni horo waku bwana CEO. Asante sana. Thank you very much. Umotho igo gukana taito. Umotho ndogo gukana cio nginya ground. Tondu nigetha mundu one mundu ra turendia wina taito. Yes. Riu ri karibu sana geithia andu haria. Asante sana. Murega eroreria Ngugi wa Karanja TV amaretwa sagene David Thugu ni CEO wa Fine Rad Properties na karibuni sana to our Genesis project. Yes. Urametire Genesis niki? Ndametire Genesis tondu turugia giki nikio kiambiriria gia guku kwa Murio. Murio family. And tukite we have very good offers for them. And enjoy wiki ino ya ta gukorwo offer igikorwo igithira. Koguo ni turera andu thengio muno. We have gotten a lot of support na andu ni mokite na andu maingi muno na mwena wothe ni muoe utigetie plot cigana haha utigetie just 4 plots mwena uyu ungi na ni enjoy offer yo within the offer tukorwo tukeraniria na customer itu ma ukorwo makioya. Yes, niraigwa murori wakwa ati turakumenyithia ni tondu ni hindi marokire ku kwa the Murio family mena offer plots initially sifati uko skima pesa cigana sifati ukorwo ikiuma 700 no tondu ni turenda kwira eroriri karibu sana na at least makoretwo makiuga ni tondu ndiragira Ngugi wa Karanja TV ni andeithirie ngigia na plot na ngigura ina discounted kiria tondu icio ndenda kuga offer no iroka kuri mundu wothe uri uroka through Ngugi wa Karanja ngwiciria ndabatara gutheria hau nio turaheana na offer 660 woka wauga njukite ni undu wa Ngugi wa Karanja tugakuhe offer na ni wega njire mwirori wothe uratura ici taito cia guku ni ndiraciheana ici cia mbere na ici ingi ciguka ni nguciheana ino ni taito ya Fine Rad Properties Limited koguo ona weka search koguo warikia kugura twakune taito wagura twakune taito wagura gutiri gukuigira asa gutiri gukuigira wagura ona enda next month twakune taito tukarika no koruo we fan wa the Murio family wire Ngugi wa Karanja njigira ndiguka kuya kuma kuri we ici ni ngaciheana nigetha hota kweroka andurama a Murio family ndigirire mundu ni agia na gataito gake waiga brot ni cia muigana wa 50 by 100 brot ni cia muigana wa 50 by 100 na ciena title going for 660 no sifati ukorwo igithie 700 no ni undu wawe we are giving them a discount ya 660 ukariha 50% balance ignore hena 2 to 3 months. Yes, ni wega ukorwo kihurira Fine Rad Properties Limited nigetha ubuku na ihenya muno na ihenya turikie plot icio cia cigana we hau na ni ukoretwo wendete ukorwo kigura mugunda guku ni kwa Mheshimiwa Ndindi Nyoro kuria kwina barabara kwina mai kwina thitima ritwa Mheshimiwa Ndindi Nyoro
rũciaro rĩa gwetũ nĩ batiĩ kũmenya kũu kwĩna bara, kwĩna maĩ, nĩ kwĩna thitima, hakuna kitu ũtarĩ. Ona ũke wake gũkũ wambie gũthomithia ciana ciaku for free, tondũ maũndũ mothe gũkũ nĩguo makorwo makĩhana. Hũra thimũ 0768889923. Final Properties Limited tukwenda kũmũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka gũkũ gwothe mũrĩ family. Ithuĩ tuga as long as you are genuine gũkũ mĩgũnda ũgũkorwo andũ aingĩ mũno megũgũtrust mũno nĩ tũgũkorwo tũkĩgũra mĩgũnda na njĩra njega. So ũkai mwĩyore Genesis Estate. Thank you so much bwana CEO. Yes. Na tumere karibuni sana gũkũ kwa Final Properties Limited. Karibu sana. Asante sana. Karibu. Thank you. Thank you. Na tukũriganĩte nĩ season yaku ya gũtravel kũndũ kũrĩa guothe ũngĩenda gũthiĩ. Ũngĩenda gũthiĩ Mombasa, ũngĩenda gũthiĩ Dubai, ũngĩenda gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Masai Mara. Wathiĩ kwĩ andũ metagwo Marvel Safaris nĩ magũbangagĩra thabarĩ yaku nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩthiĩ kũndũ ngũrani. Ũrikane tũrakũra twĩna lipa mdogo mdogo, tũraiga kwĩna ĩtagwo Msafiri Wallet. No wambie kũrĩha o kahora. Wambie kũrĩha o kahora. Wambie thabarĩ yaku nĩgetha maũndũ maku mothe makorwo marũmbũĩtio. Ĩtigakonie na CEO wa Marvel Safaris Mr. Ian, gwĩtũkia namba yake 0718 nĩgetha wambie gũbanga thabarĩ yaku na maũndũ maku mothe nĩmekorwo marũmbũĩtio na njĩra njega. Ĩtikĩra gwĩka ũguo na ihenya nĩgetha maũndũ mothe maku makorwo makĩroretwo na njĩra njega. Karibu sana thĩinĩ wa thabarĩ ya mũthenya ũmũthĩ. Thank you very much. Ũgacokia ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa wendo waku. Ndina mũthuri wa Njerera gũkũ ũguo akĩhetũka ũguo uma kũrĩa Kĩharu Technical. Nyuma Sobibo. Kũu movie hana atĩa? Ũguo tũtikĩhoreirie ũguo. Kaĩ nĩ mũtũmakĩtie kaĩ kwana atĩa? Nĩ maracokanĩria. Nĩ tũkorange. Rĩu rĩ we ndeto icio ũracionire atĩa? Niĩ ndĩranire mũthuri na ndari watirĩrĩ. Kaĩ Karango acenjirie nguo cia thĩiniĩ. Tondũ ndĩrĩa njĩte thurarĩ ndari watirĩrĩ. Karango no egwĩkire. Goca waku atĩ nĩ brand ambassador niĩ nĩ kũmaka ndĩramakire ndari ngai. We nĩgetha ũnyite ndeto rita rĩa mbere rĩ waciguire kũ? Cia Sobibo kana cia thurarĩ? Cia Sobibo nĩgetha ciambĩrĩrie. Niĩ cia ngorire njikarĩte oro ũguo ngĩona eci ingĩra live. Nĩ mũrata wakwa. Na eci kĩrĩa anyitwo nĩ pressure. Na ndũngĩmũiguithia ũndũ. Ngĩkĩrorera ngĩkĩigua Sobibo ũrĩa gwagĩthire ũrĩa gũikarĩte. Gĩkiuga nĩ matwarane nĩo moainĩ ona moainĩ mbere ya menyete. Mamenyanĩte mbere by the way. Wahota ningĩ ũkona eci na thurarĩ ũguo na thong'ũ ũguo. Ũgatigwo gatagatĩ. Icio ndũngĩingĩrĩra na rĩu tondũ nĩ andũ mendũgũ na andũ mena ka history rĩ nĩ mwana na nyina. Nĩ ũhoro. Rĩu rĩ ndĩgũcoka ũkuona rĩu ngĩcoka ngĩona nĩ kwandĩkwo kwĩrwo atĩrĩrĩ rĩu nĩ macokanwo. We nĩ wonire? No nĩ macokanwo. Ndonire rĩrĩ mũhonokio nĩ ũrandĩka. Macokanwo naũ? Na ũrĩa ahonoketio kuma kũrĩ we? Nĩ maracokanirwo. No ndigwĩciria nĩ ndũgũ ĩyo ya andũ tũtigĩconokete gũkũ andũ arĩa tũraragia ndeto icio. Niĩ ndinaconoka. To cia tũkorwo no nginya twario. Ũgũconoka nĩkĩ na nĩo matũreheire ndeto. Na ndeto ciao tũkorirwo ha online. Nĩ maracokanirwo no nĩ co-parent ta kĩu. Marere ciana. Na tũkwenda kũhoera makorwo na thayũ. Wish them all the best. Rĩu no ndĩratiga bodyguard njiguire kana nĩ akuo no Sobibo. Tũmenya nĩ arathiĩ agĩcokaga. Ithuĩ tũkũmahora. Nĩ arapostĩte akaiga atĩrĩ ica ikuhĩ rĩ nĩ egũtuonia mũndũ wake. Koguo kwĩna ndeto ciĩ thutha. Ena ndeto ciĩrika ũguo. Yake mwana ũcio nake akene. Mwana ũcio nĩ akene tondũ rĩu rĩ ndũngĩgĩtũra ruo-inĩ maita maingĩ. Ndũngĩtũra ruo-inĩ na heho-inĩ. Tũgeithie mũrĩega. Tũtikwĩrĩga wa mbere rĩ tũtirĩgĩte gũkuona na tũgũkorwo tũgĩkuona nĩ ndĩna maũndũ maingĩ mũno ndĩrenda gũkũria. Amba ũgeithie mwĩroreri. Wĩmwega mwĩroreri? Tũkinyia hau nĩgetha njũrie nĩguo twathiĩ na mbere. Nĩguo ũkoragwo hara nĩ wanyiha kũrĩa no mũnyihuta we ma niĩ ndakagire ndakuona ndamaka ndarigwo kabambũreco ahingĩte maitho. Tondũ waki wĩkũkire mũnyinyi biũ ngũgũ na haikosi ona wĩ gacunguruma.
ruga pio katiga uguo tere tia kaukereka kugwe twara kuguo kange nyina wa breso no we okoye kana asubirine togo ni wanyiha muno thutha uyu ngai ni hana my son ewe tiga no nderure na tiga no nderure ande wanyiha kiro kia na naftali wa wasogoni kathuri ka tuthaka nako etagwo naftali kanini Riu wa mbere twambiriria atiriri wa mbere ndakwambia congratulations ni ndionire ni ngwiraga am your fan number 1 ni ndirogera mithako yako especially no ya teacher I am Mrs. Waweru. How are you Mrs. Waweru? I am good. How are you doing? I am doing nothing. John Karanja. Riu wa mbere atiriri who came up with that idea? Yoki tetene muno by the way. That idea is so excellent. Yoki tetene gira kairo atiriri twekega content turi ari mwanathari. No ndagafirire tondu kwari kindu last year kindu tatamuri wena. No tweka no gatiathire. No ndaiguthika atiriri ni fatie ndiwika ya rimu primary tondu nduri mundu ngiri weka video teyo na ni mari na character very funny very na riu ende no twanyitana na wa joy ri tu ethukuru engi hau practice ya event twari nayo hau ri ngiona ciana igithaka kiharo ngimwiroka tweke arimu uria eka hindi ya games uria ekagira nguo makoneka mahana oro uguo tweka ngugi kau karire ngagekinya mitana na muthenya umwe na riu nguo icio we warutire ku yo ngituraga nacio niwe gwakwa ngithie no gani kwa mutumia ni nguo cia tumia kuingiha tondu ni ona magethio ona magatiga kuo nguo ndakwira ona tiga madaenda mutungu ri vangu cia madaina cice nyumba one nyingi muno ndegeretie mwekigwa ngiona na mehinya ngai ati muno utinda na vangu muthenya wothe na ndaigua sioire nyumba riu be yo gikigeria to gikiarie mukanda ya harukire ngirigwo na madani kianora ndakirira kigwa na menya ina ginya mugucuki aguyo koe mukoko he njui riu njuri atiriri ni we no thia kugura nguo icio ni tumithithie hema ndetagwo Betidora okay akoro Kariobangi tuma nguo cia mabiri ciothe cia tumia cia thuri uguo ngimura atiriri enda ndumire thuti ti perfect ihana uguo ya thukuru na akindumira tugithie tugika video nao hau riu na nyingi kiria ataki ha tugithie na mbere na content icio riu no kiriganirwo ni mwihaki kamwiha kutakara kau tondu be atiriri wa mbere ni atiriri you know uria marahota kuruta content iyo na ikahota kumira wega akirigwa rimu matwikaga maniguo mahanaga pio ta he mari mundu onetagwo wa kaiyaka atukunyaga na mbairu guku na ciero ndiona hana rimu acio pio mapura imari arua riu ona ni hana riu utai na gukunya magi ndari ni mariala na merekego kwacha thie ndirakira ni gukunya ndarena no igitihurikaga ndira gukunya ngetwa ni content gamukunyagia pio guo mukaiga take no na manya ni guthaka ndiramwika uguo nawe uguo niguo ndukoraria example ari ndingi wakenda gukiona na ndio rakinyeka nguo kana no tuke murutwo riu njuri atiriri do you write scripts asa ni maundu mokagoro uguo na taru ucio niguo tucutaga na ndie tugacutiki twekira nguo niguo video tumenya ka tugucuta number 2 you know mwena wa Joel do you practice ora practice ki riu na ni maundu maria real ni akiri undu wethiirie witu tuwikaga o uguo ona no njikire nguo tha ici njike video njega muno nethi tuthiandika script nginya YouTube tutikaga atia tutiri hasagi tuthia twiki riu njuri atiriri andu marisuvite content iyo atia ni marisivete wega muno thu gutikiaga mahita no andu ndiramenya atiri ngiruto content njeruri
kwĩ ma complainaga nĩgetha ndige. Tarũ thaa ici kwĩna rĩrĩ, kwĩna andũ ma complainaga makoiga ĩhĩ hĩndĩ ya mwĩhaki atĩ anga nĩ ũranjũku mũno anga kĩaki ũguo. Rĩu nginya ĩno no mara complain. Maraiga nĩ tũracambithia arimũ gakĩrigwo nĩ wanyu kana nĩ ũrĩa wathomithagia niĩ wahanaga ũguo. Number 2 nawe ũkaga wĩna thĩna na arimũ. Niĩ ndirĩ na thĩna na arimũ. In fact nĩ macambithĩtwo mũno by the way arimũ. Ũraona mwalimu akwĩrĩte he mimi ni mwalimu na imenifurahisha. But tulichange. Rĩu turamonio rĩ tumahanaga hĩndĩ ĩyo tũkĩrerwo tũgĩthoma. Rĩu rĩ content ĩno nĩ kũhete national figure. Nene mũno. Ngai njokaine nginya nĩ njaruo thaa ici. Na ikamba. Ndĩrona mũini ũrĩa etwo Stephen Kasoro ũyũ aikamba. Like I'm loving this content. Nginya njata wa Suguni. Ikamba-inĩ rĩ. Ĩno nĩ ũhoro gũkora ngũgi. Ndio kia wewe karagi ikamba-inĩ. Ngai niĩ menyekanĩte Kenya ngima. Ngai niĩ nginya ndĩrakĩmaka. Nginya rĩu ngwenda bodyguard rĩu. Athiagera nĩ Kasokora wa Nairobi nĩ arĩ bodyguard. Icũkũra. Aruta kũ? Nĩguo ndarigirwo. Wamenio nake kũ? Agĩpostaga atĩ bena bodyguard. Agĩthiĩ kũ? Wamenya. Tarĩ madoido. Marivaro. Rĩu koguo araĩrĩ ũkwenda. Wewe unatokwenda kiria bodyguard rĩtwa nĩ rĩthire mũno nginya kabira-inĩ nĩ tondũ wa Mrs. Waweru. Ni he no ndumu ngwenda utuhe secret muthenya umuthi. Maybe you have a secret about it. Where maundu maku mothe tuona gugika na makoimera na magasucceed. Fiuma. You come up with something that guti mundu ra expect akiundu takiu no gishine. Na gigacaini na naingĩ makambi gukobia. So niki nĩ Ngai. Ngugi nĩ Ngai. Ngai angĩkũmũrĩka ũguo ngugi aigio mũthĩ nĩ Waweru ngũtĩithia. Ona wĩke atĩa kana ũremwo kana andũ ona meke atĩa rĩ no ũrĩ succeed. Nta story ya Jonah ngaigĩte Jonah gũthiĩ Nineve. Anyita ona ikiria-inĩ rĩ atĩ nĩgetha atĩ akue rĩ amerio nĩ kĩũngũrũ. Ũguo Ngai agũtũma handũ rĩ nĩ afuataga kĩũndũ kĩu na karehe maũndũ marĩa mothe ũrabatara ma gũ sustain kĩũndũ kĩu akũhe nginya ũkinye harĩa arenda. Nĩ Ngai. Nĩ Ngai biũ nĩ Jehova nĩ Yahshua Mesia. Nĩ Yahshua. Nĩ ũhoyagĩra maũndũ maya. Ngai ũgwakora wĩke atĩa Ngugi. Ũrongora nyũmba ngĩũrũra ũtukũ no uge nĩ ngũrũkire. Tondũ hĩndĩ ĩyo nĩkĩo ũreka ũtukũ. Kũhoya no kĩrĩ hĩndĩ ahoyete angĩanĩra mũno nginya rwĩmbo madam nĩ ibagĩũka akĩnjĩra hina ka crusade. Kĩrĩa mũrĩigara gwaku. Ndeika nĩ crusade. Nĩ kwarĩria na thiomi Ngugi. Wewe nĩ waragi na thiomi. Biũ. Nĩkĩ ngwĩka itahaga. Nĩkĩkorwo ndĩ mũnabii. Wĩ mũnabii? Nĩ biũ. Tau no ũndathĩre. Wega biũ. Ũrona maũndũ makwa mahana atĩa? Rĩmwĩrĩ. Rĩmwĩrĩ. Itũĩ. Ihu nĩ ũgwĩtwo baba bica ikuo. Ngugi nĩ ndũhũmũkaga. Anga kwani heho. Rĩmwĩrĩ. Niĩ ndera we. Nĩ hoyaga mũno tondũ rĩrĩ ũndũ wothe aruta mahoya-inĩ rĩ no nginya ũtũri na mahoya. Na kwanga nĩ njigua atĩrĩrĩ ũngĩthiĩ ũruta igongona rĩ ũkĩrotwaraga ngũkũ njirũ anga ũtwaraga andũ. Nona nĩ mabindagia ngoma icio ciao. Na ma sacrifice na kĩ. Ũguo nani gĩkĩ ndaruta mahoya-inĩ rĩ no nginya ndigĩturie na mahoya. Na nĩkĩ most of us andũ aingĩ maikuona ha matingĩgũtake serious. Nĩ tondũ rĩrĩ social media rĩ tũmaheaga kĩrĩa tũrenda mamenye. Anyita. Gwakwa nĩ ngwenda woneke tondũ ira rĩ nĩ ngũka ndondoire. Anyita. Kana njagane nĩ ngũmuone kĩũndũ muone. No rĩu kwĩ maũndũ angĩ ũtangĩanĩka mĩatũ mbere ya andũ. Ndaga nĩ hoyaga nĩ wĩkaga atĩ. Ndũngĩthiĩ atĩ kuga atĩ thiri yaku nĩ haha. Ndũngiuga. Maũndũ marĩa Ngai anagwĩkĩra mũtũũrĩre-inĩ waku rĩ. Ngai anakwĩrĩra kĩndũ na akahingia. Indo nyingĩ mũno Ngugi. Indo nyingĩ biũ. Ũndũ ũmwe gĩanjĩra nĩ akahe. Ngari na nĩ aheire.
Nĩ ũrĩ ngari? Nĩ ndĩ ngari nĩ ndĩkuaga ngũgĩ. Ngari gĩthaka. Ndĩgĩtwaraga manga kenaga. Ngai ndũrĩ mwĩhokeku. Emmanuel Ngai hamwe na ithuĩ. Thamaka. Ngũgĩ nĩ ngoragwo na ngari. Ndamĩgũrire ĩna mĩaka 24. Last year. Yakuba bagũria na mĩaka igana mbere. We mwana ndagĩgũtegategeria. Ngai ma nĩ kũhanyũkio nĩ Ngai rathimo-inĩ. Ndagũrire ndĩ mĩaka 24 ngari. Na gwitũ nĩ mwana wa mbere kũgũra ngari. Kwanyu kwĩna mũndũ ũngĩ wanathiĩ TV-inĩ? Eho wetagwo Mwangi wa Amaina akoragwo Inooro TV. Reporter. Nĩ cousin yaku? My brother. Your real brother? Nĩwe njokete. Kwanyu mũciĩ? Ĩni. Ngire nginya na sister we wetagwo Abi akoragwo Milimani Low Court. Nĩ harĩa ũteganaga? Ona ndigenda kwĩgana ta sister yako akoragwo igoti-inĩ rĩa mĩgũnda. Kaithaka. Ngai. Nĩ tũrĩ ga sister getagwo Karuthu. Nĩ gatengagĩra marathon. Gagathikũ? Ũrokona na kaigana ũna gathiaga gũthiĩ. Ĩni. Gatigia hanini rĩu Abi kũmbũka rĩu gũthiĩ nja wa bũrũri. Mũrionaga TV-inĩ Ruth Maina. Nĩ marathon. Tũrathimĩtwo tũkarora na hamwe. So rĩu njũria atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ Ngai anagũteithia? Nĩ tũrĩ ũngĩ wetagwo Nyambura. Wendagia thimũ gwa Samira Mobiles. Ĩni. Gatinda hau we. Mũtumia ũcio nĩ mũrathime nĩ Kristo. Mũno. Na ndĩrakwĩrĩ nĩ ũndũ wa ndĩmũcerere twarani. Nĩ ngũgũtwara by the way. Mami ala gũciara tikomia. Njĩkĩtio ũguo ngũgĩ. Mũtumia nĩ mũkenu. Mena baba. No rĩu rĩ, inyuĩ nĩ mũreretwo na thĩna mũingĩ biũ. Niĩ ona njugaga nguo cia atumia ndambiri gwĩkĩra ndĩrĩ o kahĩĩ kanini. Kathikũ ruo na tiga wiki kuma ndaciarwo. Ndekagĩrwo nguo cia kairĩtu. Getagwo Wangũi gakuĩte before me. Tondũ gũtirĩ mbia cia nguo. Rĩu andũ moka makoria Ngai wamũgĩra caria kairĩtu. Hihi nĩ kahĩĩ. Aya nĩ mokaga ngahithwo. Ĩni. Tondũ nĩ oririo ciũra nyingĩ mũno nĩkĩ. Niĩ nĩ njoragwo nĩ ciana ciakwa atherũkagĩrio ngima yarugagwo maĩ magekĩrwo gacumbĩ ngakimĩrwo namo. We. Anga nĩkĩo nyama cia ndegire Ngugi. Nĩ kĩhumo. Na rĩu kwanyu mũgĩkũra rĩ mwakũririe atĩa kwanyu mũciĩ? Ngai twakũrire na thĩna mũingĩ mũno. Biũ. Nĩtwathiaga kwa makazini o maitũ magatũingata makĩrĩa nyama. Ngũririkana ye mũtumia itekũgweta nũũ. Athiaga o makĩrĩa irio fresh aratũhe irio ta cia iyo. Ciehere nĩgetha magethambia thaburia o marĩe. Ĩni. Marĩe ci fresh. Mationaga ta mũthenya ũmwe Ngai akahinga kĩama. Matakĩonaga. Ona ngĩambia gũthaka ũguo rĩ 2019 rĩ. My cousin anjĩtire teacher wa Njikũ. Kana ũretwo o ndaramenya tikinyũrũria teacher wa Njikũ. Kana ũretwo teacher. Kana ũretwo atĩa? Ũretwo ndũ. Nĩ wamũrire ũretwo? Nĩ dada Sara. Wega biũ tondũ ndamenya kwĩna hĩndĩ gakinya nĩ makandĩo nao. Mwathani akũragira ngamahe mũtu Ngugi. Ta Christmas ndaheanire mĩtu gĩcagi ũguo. Mwathani akunagia mũthenya ũmwe nĩ ũkaimĩrĩra handũ. Ndakwĩra atĩrĩrĩ Ngugi 2020 hĩndĩ ya corona rĩ tondũ ndarĩa thĩna mũingĩ mũno ndĩ gĩcagi nginya ngaga ya time ya gũpost video rĩ. Ngĩoguo Ngai akĩnjĩrire. Na nĩ ndĩramadena nginya magatheka mũno makona nĩ maheni. Aja nĩ kĩndũ nĩ ciana andũ agima Ngugi. Nĩndega gwatirĩrĩ ciana ikamenyera kwĩ na mũna nĩ thimũ-inĩ ndĩreka thaa ici ciana cindengagĩrĩra mũno. Ciana rĩu nĩ ikũĩ. Ngai nĩ kũria Ngugi. No wacũgũni. Wacũgũni thioka thukuru gwitũ. Nginya ũkĩreka aregete nginya kũinũka. Kagaithĩro wacũgũni. Aca hatigoke gwakwa. Tũikarage nako. Maũndũ marĩa nĩ maingĩ mũno by the way. Atĩ akũrie we nĩ ũgatĩo. Nĩ ngamenyeka piũ. No Ibrahim Emilio nja. Nĩ Ngai atare njata. Niĩ nĩ ndeyumirie ngira Mwathani nguma ndare njata ona niĩ ndarĩa kĩra warĩ Ibrahim. Na akĩnjĩra maũndũ maingĩ mũno.
na reke obone nginya ngona riaku ni ndokire tondu igongona ria ngigukuneka ngugi andu makio turenda wacuguni nginya ngana na tuthaita ni nie ndarigwo mundu ucio mbona andu maranegena na ukuthiga kingira no ndona ne nginya mecimu wa ndia makarigwo kai gacaguo ki even no wacuguni Ngai ende hoso ni wa makirie ngugi ona wero wa makire nigetha mwathani akuhingirie ciiraniro maundu maria njire nigetha mahingie ri nigetha nyone we ti wa maheni ri nimo Ngai ahingiti Ngai ti mwaganu ndaheranagia Ngai riu ona nginjira undu tha ici ni ngwithiki tondu maria njirire ngiambi comedy ni mahingite hakuhi ni maundu mariku mangiana kwirira na agakumakia kugegia ni ngathi bururi wa nanja na no njetereire na ni gukuhinga ica ikuhi tondu watheka tondu hingite nona watheka utasara ero ni akugia mwana ngugi ni ndu majore atiriri me agree with you ati maundu maria ngiigite ni makahanika no makahanika ko mama nginya hingitie ri no makahinga ngugi ni nyona ni ati 2022 ni ndararagira ngamaka ngarigo kana no ni niwe picture muthenya umwe that ati ni ugakorwo wi mundu ramenyekana bururi-ini uyu ne doi ni hagakinya audio ni ica ikuhio ni dio ni ica ikuhio Ngai ni agutengera ngetie ati ngugi ndire handu ngithie tha ici na ndimenyo ni andu ona ingihitha atia ta Heaven's Gate ndathire ngugi kana itari ndakuhe twathire na Mandarina Heaven's Mandarina agekete Heaven's Gate akahoya aga fast ni kiagite muthuri akira abarutire Heaven's Gate twathie Heaven's Gate ri nie ni ndendaga rumu yakwa ndi karumu imwe tondu ni ngugio ni andu muno riu ucio beka atiro ringi ni meritwo gutire to ni ciathirite akiwa kari dada Sara ni wacuguni ndakwira ngugi ndetheirwo rumu akomire rumu agakuria bishop akomaga athie ku apostle rumu teyo ndego jogo guo ndonaga ndi apostle John William no arekagiriria Ngai ni ndakiugaga ya weraga Mandarina moroekirwo so no tondu bakwa ni mahirwo rumu yao merio ni tondu gitwagiteo kia wacuguni reke tumuhe rumu yanyu nona riu ati nginya bebe yathie nginya karia kuria utagirirwo ni ukaheo kiro tagwo nikuo nukorwo kigia favor ya Ngai yaria favor ya kumurika uguo ngugi ni gutiri kindu kingi ni andi makaga atia ngandu ni moraga njatanga mageka atia yaku ndingioragwo ni mundu tondu arire ko undu ndahethirie bebe no ndene tha ici ri ndangimioya nyingi ungiakira gitari giaku nona kiria utahete ndungioya nona to Ngai no tigite haha ri ndiria kona ni uguo ri niwe akanjoheria ti mundu ngugi ni scandal cigana ciukite tukarumo online aga ukahorera ni kire tawe na scandal irokite na ndete ukuringithia thi ugukiurwa ati anga nduriga tu tam ati wi mure no andu mane mire ku scandal eyo andu tioru ni ndie kuria yaumire ni ndokirio na andu makethate kai ndu twaire mbeca kimuri mbeca iriku gwatuika ati nimetwo ni ruto through koge na mukarihwo ati mu support thirikari no ni muretigira ati kwata ati maundu ma SHA tondu ni mukuhurwo ni ma fans no ni murite deposit na ni murapushwo muno ati mu poste kana mucokie mbeca weri turite cigana matiugire ndete cigana no atuika ati ni munene wao we mune mbeca ati ni wane tutacigana no ngugi na riu muheani wa ndeto icio araruta ku ni riri ngugi aici ungenda urunda mundu haria tukinyite ri ungenda kurunda mugikuyu ri kauge ni ara support thirikari iyo ni sure bet ati waigo uguo andu ni mekumumena ngugi nugu gwituga ati ni turi thirikari na tukirumwo ngugi ni andu muno ni ukurumwo Ngai ni no ni gutheka ndathekaga riu aria ari na stress ni awajoy na nyonjoro na kubai matire maru mona matire marara makiariririo matire marara ati meigura tu urumiro urarigwo gwika atia sai we makuruma makoiga atia affordable blogger affordable stomach gakware gacui ka ruto gakware waruma go irumi nduru na ndio kagose gaco bibu
Ndakora ngwe tutiarumo. Riu na hindi urarumo uti undu wikite. Nie nginya ndakinya nduga atiriri na ri korwo rutwa njita aici ahe mbeca ndie numwendete nie rutwa guo tutire tuona no ona ndie kana ni kana kwa mutagwo wa suguni tutire tuona ona ndimo ya ndie ona kuri kimuruta no story githondekwa ati ni twara mbeca cia thirikari tukirumio nie ndakena tonda meraga riu niki ucio ndamenyerie we no waiguire ukirumo ni ndaiguire fio ona kira agethikagĩria nginya video icio ngaigua numitwo na nĩ ndatongoragia niĩ Kubai Mbote wa Kairũ wa Joy Nyonjoro wa Kebini nĩ twetangĩtwo andũ kĩrĩa no rĩu njũria atĩ mũndũ wa gwĩka mĩtugo eka ũguo nĩgetha kĩ nĩgetha atũhũrithie atakĩrĩ ũndũ ũngĩ no menya mũhai nĩ mũru ũrĩa aima na cia wa mbere rĩ aria tu ũguo na kenda gũtũkiria wanyita o kwĩ balance yakĩrĩ kũita ũthira nginya ngĩkĩgweta rĩ rĩu kwĩragwo ũguo twakuirwo mahĩtia ma mũndũ ũmwe nĩkĩo ũrumwo niĩ ndarumirwo ona ndionaga tarĩ ũndũ nguhi Mbote nĩ arumagwo aga kwĩ mũndũ warumirwo nĩ Mbote tondũ arerwo atĩa yagũre boxer yani na mosibi na rĩu andũ arĩa maramũruma innocent gũtirĩ mũndũ ũcio mwana gũtirĩ mũndũ ũrĩhĩtwo rĩu angĩ niĩ ndamahũrire othe thimũ ngĩhũrĩra Mbote nĩ mũrĩtwo nĩ thirikari mũkĩnjikia kĩndũ mũkĩnjikia kamũkia nĩ inyuĩ arĩa mũthiĩ ũtũrumithia makĩnya gũtirĩ mũndũ ũrĩhĩtwo story gĩcambaca nĩ tũtwo nĩ thirikari twathiaga handũ ko nĩ mũndũ atĩrĩ wewe warutwo nĩ ũhĩtwo nĩ thirikari na hĩndĩ ndũrĩ kĩndũ ũrĩte gwĩtuĩka tũrĩa tutam na nĩ tũgũposti maũndũ ma canga matwĩ andũ meterere mũno na makarunda account citũ atĩ twarie maũndũ macio to tũrĩ arĩhe na makaboycott kambuni atũrutaga wĩra niĩ no ndĩmũrie atĩrĩrĩ onda ũtagĩra Fanta wĩra rĩ we nĩ rutĩte Fanta ni na Coca-Cola ngũgĩ kaĩ ndĩrarĩ kũ gũkũ andũ-inĩ Fanta magagwetha we kaĩ ndarĩ mega twenda wa suguni wa suguni no ngĩendia Fanta gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩendia Fanta wa suguni niĩ ngĩthiĩ gwa Fanta na Coca-Cola ngũgĩ nĩ ndutĩte kuo rĩu ũngĩ atĩ nĩ ũkũboycott Fanta rĩu rĩ wathiĩ kũu rĩ nĩ ũkũheo wĩra ni biũ na ngĩrĩho wega biũ Christmas akĩrĩa ndĩ mũhũnu wega biũ gaciringi kega kai biũ rĩu ndaigagwo atĩrĩrĩ ngati ntwarĩho 50 nĩ thirikari tũmĩgathĩrĩrie ngari atĩrĩrĩ 50 na ndĩna brand ici ciothe nene nginya Airtel na ti Airtel gwatĩa Safaricom Safaricom Royco rĩ na Omo rĩ we nginya Omo ni nginya na Royco na Omo kaĩ mũndũ ũyũ wanenehirie atĩa katarĩ wacogoni ũrĩo nĩ Ngai kaĩ no ũyũ ndĩra host ndutĩte nginya kwandĩrĩra ndĩ gwa chocolate ici ĩyo ndanyua hana cai we nini ũranyona haha nginya Quickmart rĩu njũria atĩrĩ rĩu ndagĩcoka ndĩrakuona kũndũ kũingĩ gwakĩo we one time we ũkwaga kuga wĩke atĩa ngũgĩ na nĩguo bũrũri ũikarĩte nĩguo ũikarĩte rĩu gĩkĩra kĩraigwo hĩndĩ ĩyo kĩrĩa uko kandi kwanza we kandi ndĩ nda confirm kandi ona ni ndĩ kandi tũrera mũndũ wothe angĩkorwo ndũrĩ wa register mũikia wa kura ũregister ĩyo decision ũrenda gũkamĩki ĩyo one term kana two term ĩroiga ndĩngĩkinyanĩra ũtarĩ na kandi nĩma niĩ ngĩthio mathiko wega biũ gwa Karũmbo nĩ mũrata wakwa niĩ ona ndarigirwo wahotire atĩa gũthiĩ harĩa mbere kana nĩ andũ Ngai wacogoni akĩrĩrĩtwo inene nguri itahe batara atĩ kuga nĩ njũkire atĩ ndĩ kũndũ na Ngai no anjĩrĩte ũguo maongoni nĩ ũgathiaga ona kĩrĩa ona nĩ rĩkagĩraga mũno wĩkuo rĩu kũu gwekire atĩa ta heki icio niĩ ngĩthiĩ na ndete madena andũ arĩa makiuga kũndũ tũtingĩheo tondũ nĩ kwa heshimiwa ngĩmana niĩ ngathi na njarie niĩ akorwo kwĩ mũndũ ko wĩroho njui ihũrĩtie nĩ niĩ ngũgi aya magogeta ona ndamenya ona ingiumwo kanyarĩ bata nĩ ndathi kũ support mũrata wakwa tondũ nĩ mũrata wakwa niĩ twathiĩ rĩ nĩ ndakĩngirie gabiũ rĩu onda kũrĩo kana gĩthiĩ na mbere na ngĩyo nĩ security ndwarwo harĩa ma politician maikarĩte ũgĩtwarwo harĩa politicians maikarĩte nĩ ũgũthiĩ wega biũ ngũgĩ rĩu ngĩũka horo na ndũrĩ thĩiniĩ kwĩna hema nene na ingĩ ciĩ hau nja harĩa ndageragĩra nĩ andũ akĩrĩa mĩtahatũ ũcio wa cuguni ndĩrameka ũrĩa gacagu ĩkaga andũ
Maraiga atia? Wacuguni uko tugeithia. Ngĩmageithia ũguo ngĩthiĩ nyingĩrĩte andũ makĩandĩka ũcio Wacuguni. Atumia Wacuguni. Ndaikara hewa heshimiwa. Ndaikara hau rĩ. The introduction andũ nĩ metirwo mũno ma politician na matiaraia to nginya ma MP matiarie nĩ ũndũ wa time na ma MC na matiaraia no kũrũgama atenda women nginya mace no ngari ndaririe na we mace no ngari ndaririe Asuviga na nene kĩrĩa DCP matiaririe he kinya atĩ andũ a media tukĩro tũrũgame andũ makiuga Wacuguni nĩ atwarĩri Wacuguni nowe hakuhĩ manjĩra thome rũgano ngũthi nĩ kunyenda Wacuguni rĩu methũrĩ tondũ mataga kwakio atĩrĩrĩ ũkai haha mbere mũgeithanĩrie ho rĩu gathe matigũithanĩtie niĩ ngiuma rĩ propaganda ici cia nĩtũrĩtwo ĩruto rĩ ikĩambia mutumia wari hau nĩ tarĩ mũhũgũ yanga mũrĩu rĩ kabikwa nauma kwa ruto we mũrĩ arihe nĩanĩrĩra ũguo ni akiuga andũ magĩtheka niĩ ngĩmaka ngĩrigwo ngai gwakugĩrĩrio takogi ũrĩgĩrĩrio gwakwa rĩu ũkiuga atĩ ndĩkĩheane ũtheri harĩa ũrĩ ngĩmaka ngĩrigwo atĩrĩrĩ nginya ngĩmũria nginya ngĩrũgama ngĩamba koma ngĩmaterere uko ruto na nyũkwa niĩ ndiendaga ũrimũ ndamwĩkĩra na nyũkwa ũguo ngĩcoka ngĩthiĩ hau mbere makĩhorera rĩu nĩ niĩ ndambire kwĩthenya nginya Wakirumbe hau Njoki wa Mbũrũ me hau nĩwona andũ makiuga Wacuguni nĩ ambĩrĩrie atĩ Mũkarũmbe top no reke ambe atige Wacuguni ambie Mheshimiwa Gachagua nĩ ambie ũrĩa amakirie nĩ ũrĩa nĩ Stephen Kalonzo Musyoka akĩapea Wacuguni kwanza ngĩmenya ndĩikamba-inĩ thĩinĩ ngũgĩ ũkĩmenya wĩ thĩinĩ niĩ ngĩakĩmero ũndũ wothe ndabangĩte kuo gĩtharũka nĩ tondũ igũtha rĩrĩa ũgũthirwo ũgĩũkĩra ningĩ makire biũ nginya ndanyitĩra microphone ngĩambia kũinaina na nĩ me haha ũũ nĩ Gacaũ ndirĩ ndamuona andũ mĩhũrĩte ũguo ngũgĩ na wĩ mbere ya andũ rĩu ona ndi atĩrĩrĩ kana ngwaria ambi kuga one time anyita kana meige wera hau nĩ ũrĩhĩtwo nĩ Ruto niĩ ndamakĩte mũno rĩu nginya handũ ha kwambia kũheana condolences kũu rĩ ndambĩkwa niĩ ndirĩ wa Ruto niĩ ndĩ one time arĩ njokerie mũtumia ũcio rĩu nĩ ũndũ ũtukanĩrwo ndiaigire tũngĩ atĩrĩrĩ na nyambe njokerie mũtumia iga ndĩ kwa Ruto hau niĩ ndirĩ kwa Ruto ndathiĩ njugĩte ndirĩ kwa Ruto na nĩ one time andũ rĩ ngĩona rĩgathiĩ ko kĩu nĩ gĩtungati kĩu nĩ kĩmwana gĩakwa andũ magĩkena nginya metho akĩnjĩra cokera rĩngĩ nĩ gũcokera nginya ũrenda kuga atĩrĩrĩ andũ aya maragia ndeto cia maheni andũ nĩ maciĩtĩkagia nĩguo andũ nĩ metĩkagia na gwatuĩkĩte atĩrĩrĩ atĩ nĩ tũgathĩria thirikari tondũ nĩ tũrĩhĩtwo ndĩmoria atĩrĩrĩ akorwo nĩ ndĩhĩtwo rĩ nĩngĩgire one time ndigeigire akorwo ndĩmũrĩ akorwo ndĩ president ya thirikari no na thengia a pressure ya kutwa rĩrĩ ng'ombe asi mũndũ wothe arĩ kũu rĩ ndũngĩthiĩ uge nginya two term ngati ndũngiuga ũkona mahiga nĩ ũkũhũrwo tondũ environment ĩrĩa nĩ ya one term nĩ ya one term na niĩ mwene rĩ niĩ ndi mwana siasa by the way na nĩgegia kũrĩra politics mũno mafans yaku nĩ ya one term na two term mafans yakwa nĩ one term na two term hena mũndũ tagathurana hena mũndũ gathurana hena mũndũ ũtendete siasa na ndanda gũtirĩ gĩtĩ ũrarũgama gĩtĩ ndĩrarũgama ũguo nĩ ndendaga preserve nginya hĩndĩ ya campaign ikambia ndĩmere niĩ ndĩ wa one term anyita tondũ we public figure rĩ kana mũndũ ro nĩ andũ aingĩ rĩ tiri bata uge ũndũ ũyũ ũkũhati mũndũ ũyũ ũngĩ nona na to kure yakwa no ĩmwe rĩ na nĩ njũria ngacagũra rĩ ũguo nĩ ndendaga kwamba kwaga kuga although no one term ya thaa ici rĩu kĩũria atĩrĩrĩ kwĩna andũ mangĩciria rĩngĩ relationship yaku na MP Kũrũria nĩ yathũkire ona makĩandĩkĩte hau ngũgi makoiga atĩa makaiga atĩ mirioni rĩu nĩ yagĩrwo hono gĩake post mbica yakwa na ya MP Kũrũria atĩ between the Sara at one term na Kũrũria wa two term utapea nani 2027 andũ makiuga atĩa ngĩthiĩ ngĩmwĩra niĩ ndingĩcindana na boss yakwa nona Kũrũria rĩ nĩ boss yakwa ũguo ndũngĩ expect nĩ ngũthiĩ atĩ nicangire andũ makiuga nĩ megũthura tondũ ũcio andũ moigaga nĩwe comment cigaga nĩwe
no we ukiuga nduri thiini wa race urekiro thiini wayo ni ndio wa mbere ndi mona sasa ndi content creator undu wa keri ndungihura mundu wanatuka kirathimo hariwe ndiroy ndungihura ngugi ucio ri ni ahuthirirwo ni Ngai angirie handu oguo ri ungithie kumuhura kana mwagithie ta make it understand tondu ndingi muno thiku ici kwina yani ndubati gucokeria mundu anatuka kirathimo ndubati ngugi tamaka ndubati niki ucio ni autukire kirathimo na mutingigana no ngienda na arutwa Jesu ri ona Jesu akua ri no aiguira tuika Jesu to Jesu ni akua gutire ni kuonania atirire kobe aikoni ndatukire kirathimo hariwe ri nduri hindi ungire ni haungire ate bona yate aganini ni ate kuga ate agangani atiwe ni ndingika uguo ndi mundu twega muno ate akona andu kakirathimo ndire hindi ingithie go complete nawe wanyita uguo ni ngimera tutiguthie uguo 27 ni thwe gwituga tondu no thi tukahekororia niwe 2 term hari iguru fini horige ni 1 term no uyu ti 1 term tondu amundu marekete gwituga tondu no thi no githeria hau uguo na githeria hau leu ri ona thaici andu oya atikiria atendekiro ndumuru ndiekiro ndumuru wa mbere muheca mbite akinjira atiriri tetene muno ndi amandamano tondu imirite athiri atiriri we uriaga andu ona ine yo yaku na mashabiki mau makure nimo matumite okinye hau kida ni gwanyona haha ri ni ngona na musara ndihagwo ni thirikari wanyita uguo tutingihanana ni ndirabatara online ati nigetha ndi we ni already na musara ndiraheo ni thirikari we ni urabatara andu aya uguo ndugeke undu uri andu matarenda wanyita uguo na onake ni mundu yatiriri andu mewira ini bakire wira ngugi ona ndi ndio wira ona yokire wira gacuguru magaite andu bakire wira andu be wira na ndakwirohithitwo ni Ngai ngugi no na kone mbere ungiritwo ni warire musumari wa muhu sirwakali agucaira thutha undu mwe kwenda he undu mwe ugire hana ni ungenirie muno ni kindu kiria Ngai ambararitie ni akigitagira ndungikirunda no ngika atia ranyita riwe nie na he cukuru ria tu sawa piu ni mwaragia ni tukiaragia wega piu ni riu ri ena kaundu there is revelation na ni wega tonwe kana no ahingura conversation iyo ni wega gutia bridges iria Ngai anahothera guteithia tia kuhuthia mundu ucio kuhuthia mundu ucio teto ni akuringio kona ati ni agabata hindi ria kuringia ndukaneke uguo ona ungiakora cia kikiario wetigana nacio kira nie undu wothe anandeithia ona ngikore kwiragwo atia nie ndingeingira ndeto-ini ta icio ona kwa andu ngithigua andu makieng'ania ngimatiga ndukarie ndeho nikethie rekethie nona unginya kira benda gugatuika ngugi nona oguo tiga kuhuthia andu ati na hindi no akuringia ri akuringio kona ati ndari na bata na hindi yo akuringagia ndwari no hoti ona ni wethete kungiukaga ucio akihuthirwo ni Ngai akuringie he we na revelation kana ukoma rumire ya apostle ndia kwira uraumite hau ni kwina riri tukirikiriria ri kwina andu mesiragia that no urute Ngai thiini wa equation yaku ya go succeed is it possible it's not possible ne possible e mundu migite hatari Ngai although digwecia ena mundu ugite cio nacio hatari Ngai ona magirigithia ri Ngai ni akoretwo ho mituri-ini andu acio the wanyita tondu maundu mothe ni Ngai uheanaga maundu mothe mahanika ni Ngai ukoragwo ona ungirigithia ati ti Ngai ri Ngai niwe na nario kamenya thiri ati ni Ngai utumite maundu mahanike ri ni wakora mutemaga muno ndugetira andu ndugethunurira andu gugutura winyihitie ni hewe hari muhoya Ngai mimi nipungue uongezeke tondu hindi iria ngona ati ndi iguru na ati anga ndi cerebu anga ndi na mbeca anga ni ndeka atia anga ni ndarihwo ni rutu anga ndarihwo ni gacugu anga ndarihwo nu hindi iyo ngona ati ndi iguru ri
nĩnganyihia Ngai ũyũ nyone atĩrĩrĩ nĩ niĩ ti Ngai ũrani sustain. No hĩndĩ ũkona atĩ nĩ Ngai na wĩra waku kaumaga atĩ nĩ Ngai ũtũra gũsustainĩte Ngũgi na gũtirĩ kĩndũ gĩothe mũndũ enakĩo atahetwo nĩ Ngai no mahenanirie. Na ndũngĩeheria Ngai atĩ uge atĩ tondũ nĩ watonga atĩ rĩu atĩ Ngai na atĩ nĩ wanyihia Ngai. Ngai nĩ Ngai rĩrĩa ũtarĩ ona thaa ici wĩnacio ona rĩo kagĩa nyingĩ ũkĩrĩcio nacio thaa ici egũtũra rĩo Ngai. Nĩ ũndũ ũrĩkũ Ngai ena gwĩkĩra mũno ũgakogegia ũkona haha Ngai nĩ wathiĩ mũno ũrĩa wanangegia nĩ ũcio wa 1 million. Ũcio nĩ ũndũ itakariganĩrwo Ngũgi. Kana reke njuge atĩrĩrĩ nĩ certificate wamenyana na wa Kĩrumba na Kũrũria atĩ nĩ ũrathi Kameme ona rĩu no ũthiaga ona thaa ici no thiaga na tigae ĩno nĩ tũthiaga nginya road show andũ makaiga nĩ rũgamia kwa Wacũgũni ndekuma bakanjĩra kiume kahĩ ũkogeithia nĩgetha mahorere. That is the favor of God. Ndakwĩra no na gĩtibĩke ndamenyana na wa Kĩrumba na Kũrũria rĩ hau no mũtura kwa wacenjirie piũ. Ndambũthi Kameme nĩ ndamenyeka mũno nĩ andũ nginya me macinani nĩ moĩ Wacũgũni akwa matimuonaga nĩ mamũĩ. Kũrũria nĩ oka nĩ ahe milioni nĩ arehe ambunge mũciĩ gwitũ kĩrĩa history nĩ yacenjia atĩ gwitũ kũihũrĩte andũ Ngũgi niĩ ndonire ũguo ngĩambi kũrĩra ũkĩona Ngai nĩguo wĩkaga. Ithe Ngai arĩ ũkandĩithia ũguo ndaimĩte gũkũ itarĩ rĩtwa ndaimĩte itarĩ nginya fair no ndacoka ndĩna ngari na ndoka nguĩtwo nĩ ngari nyingĩ mũno nyumĩtwo nĩ atongoria harĩ Sing'ang'a KJ na Kũrũria na Ndama nĩ mokire andũ aingĩ piũ. Rĩu itũra-inĩ ndwagĩtĩkire mũno andũ magĩtaga mũhecimiwa rũgama MC kamera igũrũ rĩa thani rĩarie Mandarina ndakĩrũgame MC arĩ we agakagwa kĩroko Mandarina ngĩrũgama MC tũtikwendagia depression atĩ tũmũkombere mbia cia campaign acoka gwetwo acoke hithe tũmwage ena mathiĩ maitũ nĩ ũrĩa tũkombire bada ndakageri no atuĩkire nominated nĩ atuĩke cibũ kana headman kana itũra rĩa Karai itũra rĩa Rio Deli Gwacũwe nĩ Rio Deli no rĩrũ ngamĩhaka kũu ũguo kana atuĩke survey kĩgathĩ MCA ndogo. Can you conclude and say Ngai nĩ mwĩhokeku? Ngai nĩ mwĩhokeku Ngũgi. Ndarĩrie wakenja concordance Ngai mwĩhokeku sokera rĩngĩ kiuria you know sometimes ni ũndũ ũmwe wĩkĩte nĩ atĩrĩrĩ I understand what you are saying atĩ maũndũ nĩmwe Ngai nĩarekete tũkinye kũrĩa tũtangĩecirĩtie no tũkinye fiũ atĩ kũrĩa kuonagwo kaĩ gũtarĩ rĩ Bible igĩte atĩrĩrĩ kũrĩa gũtarĩ rĩu kwĩna kwĩna mũndũ rĩngĩ ũratuna ũmũthĩ thaa ici no ũkorwo araigua ethĩ araigua gũtarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro can you give tamwe mũndũ ũcio mwĩhoko ndahana ũguo 2022 Ngũgi mahĩndĩ momũ kũrĩa Ngũgi rĩ ngianũrwo online na nĩ njĩra Ngai nĩ thengio nĩ mbara ya 2022 nĩyo yanishapire nginya up to date atĩ ona ingĩrumwo atĩa online ngionaga tarĩ ũndũ ona gũthekaga madam haragia makanjĩra kaĩ nĩ wonire na ndithĩ ũndũ David Siro GP nĩ akaiga atĩrĩrĩ atĩ ũrenda gũtuĩka mũnene wenda gũtuĩka mũnene no ũrarumwo kayoka mokora we wĩ kũnene no tongoria mũno na hau wendaga gũkinya to no nginya ikĩrio mahiga no nginya wĩkĩrio mahiga atĩ ũthiĩ tu another level mahiga magaikio atĩ agũthiĩ level ĩngĩ bara igoka nĩwona tondũ ona thũ ciaku nĩ ciĩkĩrĩa ĩrĩa ũngĩtuĩka nĩ moĩ na kiuno kĩo mahĩtanaga nakĩo atĩ nĩgetha makũragĩra handũ ũkue ngoro ndũgathiĩ hau we wendaga gũkinya nĩguo nĩ ndaigire ũrimũ ũcio ndikaruta ona mandu mangĩka content no horo tocio nĩ agĩkorwo Ngai nĩ agĩkorwo nĩ karango ũrĩa ũkuona na hinya na nĩarendia thuruarĩ cia mũkatha icima nĩ kũrĩ Ngai we ihinda rĩngĩ Ngai ũkaga online agakwarahũra ihinda rĩngĩ
ndakwira ko na niguo ahurwo last year ni kuri Ngai anyita Ngai ekuo tera andu aria matubangagira mbara haha uria tuiguaga ma rimwe ni itura muno especially kiria kigenyo ni gitura tondu ni undu utekite ngugi na ni wigirwo ni wikite na mundu wa mbere guka online kuga ni wikite ucio niwe igwikaga no ngiria ukagwitetera ono ngiria ugakumera tiwe matienda kuigwa your side of the story riu yendaga uria kwego tigana nao kira taciro wajitwira kire ubakira nao ni gukira makiraga maragocogotha nigetha warie nigetha omoke ukiroma confirmire tiguo ri nigetha mone ndeto cia kuheana kawiki kau gothe oguo kira nie ndamenyire horo wa ukiro nani ta thiku ciothe ciatia gaturi ari he na kufaini mandikaga abote makandika online akefini nie ndimire njariti ugu na wathia kwa na comment kaguci kakware gasunguruma nje niwe tawo gasunguruma eni ne matoru ngotirikio tutetirwo hindi yo nona no Ngai no mwehoke ku ati ni tukinyitie ha ngugi na kuria turathi nikuo kunene muno na mwaka uyu ni ngumwita igongona witu gicagi homecoming ya 7 year anniversary to mwaka uyu ka amugwanja ko ngika content ndi wa suguni ndugitwite ndibangite no iguru ni riathanite iguru ni riathanite hinda ni kinyu tondu ni miaka mugwanja no nginya tu celebrate miaka mugwanja namba moja ni namba ya Ngai ni njui ni guka utuhe rugano ruru especially gwa kinya hindi iyo nigetha kuria kamutini muhana atia muthikafu ari okuo no atuhoera na reke ndemere tondu animegate andu mewira kanithari nona kigongona kiu nikio kinduritie bado ngugi undu rimwe anagia bara tugaciona mbere ya ciukite tukahoya ukamenya bara cigioka ni racio ukamenya ni ciroka na tugacihorera igakiraki ndukana thake na kiongona kiu gitu ni kiri Ngai munene muno ku anoka bara na tukamenya ino ndurabangi tukahoya ukaga kuhinga bado anegulirikana riri adiria ya stories ya Karangu yathiaga na mbere ri ntwigirete live ya Karangu kuhana kaitura mututira na warwenu last year guoke ndi mwari gitirifu kiu sade yo maundu mau ni twetwo ino nduguka ena bara imbere na tukihoya muno oguo na ndiani affectire muno tondu na ndiathire thiku igire to ni twamionete ngeka yura utungata kiria ari yura etiketia akurwirire ri ndangigutiga mathena-ini ngugi oguo kiongana kiu nakio ni gifacite muno te ngoro ndi haha tondu nokuo nyoneire maundu maingi muno ngithie kuu ngugi ndakwira ndekagira ringanisha ndathiagia na matari thiku ici ndithia kanitha tari thuti sande nondu akiongana kiriku kiu ni kuri Ngai uria ni twirigaine nake haha uguo na Karo Mwaura how is twari nake haha aya ahana ari guku very smart girl ndora igena tataki ndora tena kamini ndigegetha ndigikiwa ndakirakarire tondu ko ndwere kurakara ngiarakarire neki Pero sacha mukio kene. Ngai bado kwa baiga indo ciothe ciombirwo ni undu wake nigetha ituike ciake. Indo ciothe njega ni cito. Hena there is a version yaku nyendete na andu matimire haha. Because otoguiga tunanagia kindu kia turenda andu ya mone. Kirenda menye nikio ngukuo. About gwitigira Ngai na kwenda Ngai na success yaku kumiga hari Kristo we mwenyewe. Hatha kire mundu ungi ona ti mami uthomete nginya hau ni Ngai. Ona tiwe kana mundu ungi kana nie ni Ngai. Ngate ni amini agiendire muno atimenyeke tene muno. Kana agiembeca tene muno. No Ngai yendaga uguo kuhanikite kuhanike. Uguo mundu mothe rinamo mothe ni Ngai. Kira gothe ndiraga nge humba kuria thiaga maundu mara mothe njikaga content njikaga makarakta Ngai ahea. Kumenyeka kuria guothe umenyeke. Kuna gothe memenyekete nginya ikamba-ini ngugi ni Ngai. Ni mwene hinya wa. Ni Ngai. Ndio ni mureni rwimbo na mamu wanyu. Eni. Ati ni wa ndengirie ni wa hanyukirira thimo-ini ciakwa. Tondu uyo ngirora uria Ngai andorete kuma 2019 nginya hanya miaka mugwanja ri. Maundu maria ni achievete through comedy ni maingi muno.
Ũguo Ngai ahanyũkire thimũ-inĩ ciakwa mũno. Nĩ anguthuria akĩnjoya akĩngĩria maũndũ mangĩ mũno. Na he ũndũ Ngai anjĩrĩte akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ihingo iria cianahingĩria arĩ mbere itũ rĩ niĩ tikahingĩrĩria. Nĩ kũrĩ hingo ciohaga andũ. Nĩ kũrĩ hingo ciohaga andũ ũkaigua atĩ mũndũ akua, hĩndĩ ĩrĩa akua nĩguo indo ciake iratrend. Rĩu nĩ amũhĩko rũratrend TikTok thaa ici. Ndangĩrũkenerera akĩrĩa mbĩrĩra nona. Ũguo nĩ kũrĩ hingo ciũkaga rĩrĩa wona kayũ gũtuĩka nĩ arĩ hingo igoka ikĩrĩgĩrĩria gũgũcokia na thutha. Ũguo hingo ciothe cianahingĩrĩria andũ mbere atĩ matikanakinye kũrĩa mathiaga rĩ rĩu icio Ngai nĩ anjehereirie. Isaiah 45:1. Ĩni Isaiah 45:1. ĩroiga atĩa? Igĩte atĩrĩrĩ. Niĩ nĩ ngũthiĩ mbere yaku. Wĩtĩkĩra nĩ ngĩũĩ. Verses 3. Ngĩharagia mĩhĩnga na mĩhĩngĩ coro yothe. Ciothe ngĩtuanga hingo ciothe. Rĩu atĩrĩrĩ verse 1 nĩ ngũhingũra hingo cia matũũra na itikahingwo rĩ kana rĩ. Nĩ mwene hinya wothe wa igũguo. Hingo cia matũũra nĩ ikũhingũrwo. So nĩ wega mũndũ kwĩnjia kũhoera future yaku. Ĩni tondũ rĩu rĩ aikoigĩte nĩ ngũkũhingũra hingo cia matũũra rĩ nĩ kũmeca nĩ kũrĩ hingo ikoragwo itũhingĩrĩirie ngũĩ. Na nĩgetha ũmenye nĩ kũrĩ hingo itũhingĩrĩirie rĩ nĩ ũkorwo ũmenye na Ngai wega mũno tondũ nĩwe mũhingũri wa hingo ici. Aiga nĩ ngũhingũra hingo cia matũũra na itikahingwo rĩ kana rĩ. Ũguo mũrango ũrĩa Ngai ahingũrĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩũhinga ona mangĩgeria. Na kana nĩ ngũthiĩ mbere yaku ngĩaraganagĩra irĩma ngĩtuanga hingo ciothe. Nĩ Ngai mwene hinya wothe wa igũrũ. Ngĩtuanga hingo ciothe. Acoke verse 3 atũhe ũtonga wa ndũrĩrĩ na ũrĩa ũhithĩtwo kũndũ kũrĩ nduma mũno. Rĩu mũndũ anyona na ngari njerũ akamenya nĩ ũtonga wa ndũrĩrĩ Ngai ahete. Ũtonga ũrĩa ũhithĩtwo kũndũ kũrĩ nduma. Nĩ mbembe ugĩte ũguo. Nĩ igũrũ rĩroiga ũguo. Nĩ igũrũ ngũgĩ. Rĩu rĩ ũkahikania rĩ? Ngahikania rĩ? Nĩkĩ? Mũndũ aikanagia nĩkĩ? Niĩ ndiũĩ. Na ũkĩhikanĩte nĩkĩ ngũgĩ? Nĩ rĩu we tikio ndagĩkũria kĩũria. Kawambia kũhost. Okay ngũgĩ kuhikania wahikanirie rĩ? Ahikanirie mĩaka 10 mĩthiru. Nĩkĩ? Wahikanirie nĩkĩ? Ĩkuga ndĩrenda mũtumia. Niĩ ndikĩiguĩte ka ndĩrenda thaa ici. Ona ndĩragĩkena ngũgĩ ona itahikanĩtie. Okay. Rĩu kĩrĩa ndigĩte nakĩo no ciana. Atĩrĩ ũndũ mũnene no ciana titarĩ. Na ingĩ mĩaka yaku ndĩragwĩtĩkĩria. Ingĩ mĩaka 25 nĩ anjĩtĩkĩria nyambe ngene. Na mĩaka ĩngĩ ta 10 ũgĩkahikania. 10 ntetano ũguo. 10 nĩ wega 35 years. No nĩgetha andũ makahe iheo. Ĩni. Ndeka andũ makamahe iheo. Ndio ikiwagu rĩngĩ Ngai ũnjige guoya tondũ ndingĩenda gũkora. Matarĩra maikaga atĩrĩrĩ. No mende kũigua ngĩkena ũrĩa ngayaga. Ũrĩa ũngiuga mbu. Ngamera ndĩbanji. Wai! Mami! Nĩkũ thuguma. Kero thuguma kũu. Adare thuguma iria. Mũndũ ta maũndũ mau nĩ atukanagio mũno. Kĩrigwo ka iria rĩima. Iria rĩakiuma. Ngai, kendo kigĩoro cia guguo. Wa mbere, thank you so much for finding time ya gwĩtĩkĩra gũkũ kwa mũrĩo. Wa mbere nĩngenaga mũno nĩ kwanja especially mũndũ roka kũhutia ũhoro wĩ toguo wa encourage mũndũ wothe twĩ atĩ we wĩhoke Ngai maũndũ maku no marĩagĩra. Ngai nĩ ekũhingũra njĩra ciake na gũtuĩki we endaga. Ngai nĩ ekũhingũra mĩrango ĩyo mwene rĩ kwenda kũrĩa kwenda gũgũtwara. Na kĩrĩa mbia nĩ sustainaga na akamenya indo cia kũrĩ sustain cikuma. Ndũkamakio nĩ mbara cia social media. Cio ti makagia ngũgĩ. Nĩ njĩra andũ ngama atĩrĩrĩ nĩkĩ itarĩ ndarumwo online so far. Mĩaka ĩyo mũgũnja cia nyumĩria maũndũ maigana. Nĩ maũndũ marĩkũ ũtarĩ werwo? Gũtirĩ itarĩ nderwo, gũtirĩ itarĩ ndarumwo. Nona so ti ũndũ mũgeni ũgũka atĩ ũkũinainie. No njĩrwo ndĩna gonorrhea. Ona ikĩmakia ndigwo ngĩgĩrĩire kũ. Na rĩrĩa wamĩgĩire rĩ nĩ wanyuĩte tawa. Ndirĩ ndanya gonorrhea gwĩtiga kũhendia andũ.
Mwethaga andũ ndeto atĩ wone headline na Sarah kũrwara gonorrhea Gatego atĩ kamũcinĩte no koreka tarĩ ũndũ mũgeni ũrakĩgera no maũndũ marĩa andũ makagĩrwo nĩ andũ twana hĩndĩ ũngĩoĩ na syphilis rĩtwo ũrakĩhonire ndarĩ nayo Bwerari ũngĩnyitia maũndũ ma gũkũ thĩ mũtũrĩre rĩ ũkorwo wĩra thĩra wĩingĩ mũno mũtumia shabiki kĩretagwo Reverend Jane Muita Reverend Jane wa Muita nĩ ũrathiĩ UK ndiĩ ndigwĩte gũthiĩ gwakwa no mĩrango yahingũka tondũ ũcio no hingũraga mĩrango ya matũra rĩ ahingũra ya mabũrũri rĩu wĩra mwathani ahingũre rĩu mwaka ũyũ Ngai akũhingũre mĩrango ya gũthiĩ nja ya bũrũri rĩu nĩ akũhingũra before mwaka ũthirĩte rĩ ona ko no gũcera ũguo atĩ thiĩ nja ona ngo nĩ ũgĩthiĩ Uganda Uganda nyingĩ no ahũthia Ngai wakwa mũno ngũgĩ wa mũtua nyeni Uganda no ngĩgĩthiĩ tondũ tihanene no ũgĩthiĩ nginya na mbathi Uganda no thiĩ no nĩ ta kũ US kĩrĩa UK na kũu Germany Ngai arogũtemera njĩra ĩyo no ũgĩthiĩ na ndũkanagĩtigwo nĩ ngakũrithagia ndĩ kũrĩa ngũgĩ kanjũria kĩharo rĩ kĩharo kwerwo atĩa kĩharo technical no ũrona George rĩu nĩ tũkĩrĩkĩrĩria rĩ andũ moigaga we tondũ tukara andũ moigaga atĩ ũhoro wĩ njĩgi na kũnja Ngai nĩ thengiũ ngũĩ nĩ kũria kĩũria kĩu andũ moigaga atĩa andũ moigaga ngũĩ karĩa kaganu Kai nĩkĩ tondũ nĩ wendete atĩ waganu mũno na karĩa atĩ gathekaga wĩ mũtheki na wĩ mwaganu na wĩ gacunguruma rĩu nĩguo moigaga moigaga mwaganu mũtheki gacunguruma moigaga ngenagio nĩkĩ waganu ũngĩigua atĩ arĩ na nyoka nene atĩ anyokire nyondo akĩnyoka kamũthianga gagĩka atĩa arĩ na kĩga kĩnene mũno atĩ ngũgĩ ageririe ngeremwo rĩu ngenagia mũndũ wangenagia ũkenaga mũno kwanja ũngĩigua nyondo nĩwendete nyondo mũno nguo ndũkayũkenaga mũno na thuruarĩ ndũkũigua na thuruarĩ akĩnduta thuruarĩ ũgatheka na hĩndĩ ĩyo nĩ story ya kĩeha no igua thuruarĩ kĩnutheka mũno kĩndũ makĩnguaga atĩa na kũu nja ũyũ ambirie rĩ ngũgĩ wa waganu thĩinĩ wa tatarĩria mũndũ na njĩra ya ũhũthũ mũno ũkĩndi interview amenyire atĩ o ũrĩre kwagana reke tũkinyie rĩu niĩ ndĩrakinya thabarĩ na hau ũguo wathiĩ ũthiĩ na wega nĩngũthiĩ na wega ngũgĩ rĩu andũ no mara subscribe kũrĩa gwaku nĩ ma subscribe mũno kũrĩa YouTube jagwo Dada Sarah TikTok TikTok no akinye 1 million ndĩ 1.1 TikTok Facebook ndĩ hakuhĩ 700,000 YouTube ndĩ hakuhĩ 200,000 Instagram ndĩ hakuhĩ 100,000 hĩndĩ kwa ndĩ celebrity ngũgĩ nĩ twekaine mani nĩ atinie wa waya nĩ Wanjiru Wanjiru haraihu kũnginyĩra Wanjiru haraihu iroka rĩu ndagwĩtĩkĩra rĩu iroke mũno thank you so much no guys ceraga gũkũ maita maingĩ nĩenda muoka nĩ mehinde muoka nĩ mũtuĩkagĩra rugarĩ tau nĩ mwatũtigĩra kiugo gĩa ino kwĩyoka Ngai na gũthiĩ na mbere na kũmwĩrĩgĩrĩra na maũndũ mothe nĩ megũkorwo makĩrĩ mega ndũgĩthiĩ na thayũ nawe taguo uko kadi ndĩ niko kadi ni one time Morari nĩ muona arĩa arĩ hene aya ndona thagia one time rĩu ndikĩrĩ niĩ rĩ ndiroga ma siasa rĩ ndĩwĩra wakwa nĩ wakwaria cia nguruo athuruarĩ na nyondo na gũita waiga ũhoro gathiĩ no rĩu rĩ atĩ ngora mũtu ngũgĩ ũtangĩgana nĩ ndũngĩrĩa thank you so much asante aya tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno ciĩtagwo Wacũgũni kana Dada Sarah
na tugacokia ngatho cia munyamu tondu wa wendo waku ritira ko gituonia turakwenda ni hinda rĩaku rĩa gucera bururi thie Mombatha thie kundu gitogwo Masai Mara thie kundu guothe na nikio Mavoi Safaris maragubangira ka mubango kega kuriha goro kahora turakwira no wambirie kubanga tukubangagira kuri ugathie mutaratara uria ukahuthira kuri ugaikara njira yothe ukagerera macio mothe tugabangira nigetha gutigira ati maundu maku mothe ni makomoro bitu na njira njega musafiri wale tira guteithirie ko na menya ni ugathie handu urihage o kahora arina CEO wa Mavoi Safaris Mr. Iya nigetha ambie gubangira thabari yaku na maundu maku mothe ni makirubitio na njira njega utige na Fineland. Murega njitagwo David Dogo na ni CEO wa Fineland Properties Limited turamurehera project iretwo Genesis Estate Project ona ingiona tawa ikarangai no ugoka Kristo augire nethe gututhondekara wikaro na warika wikaro ucio negoka gutuyira atatugirite ri uyu mugunda mwega uyu haha uke tuikare haha uke wake your retirement home mucio waku akira ciari yaku na wikare na thayo guku ri ni kwa Fineland Properties Land Limited. Thank you. Ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC na ni ngetwo Apostle Ibu wa Kayole turakonyita ugeni guku gwa Fineland Properties Limited kuria turakwenderia broti cia muigana wa 50 by 100 50 by 100 wona ndi maundu mariku wona guku wa mbere guku ndona kundu gukuru kundu mundu agiaka retirement home mundu agiakira ciari yake na mundu angigura thuguri mugunda uyu akawendia. Asante. Kwina mai kwina barabara kwina thitima o ti mundu wakite na guku ri ni Kiharo constituency eni goko ne kwanyu ne kwa muka wanyu kwa choguo Kiharo constituency wego rebroti cia muigana wa 50 by 100 at 660,000 horathi muno ya Fineland Properties Limited 0768 88 99 23 uke wigire mugunda guku onawe ukorwo wi amwe aria magatarwo bari na mugunda guku na tumere atiriri ona ngiona ngaita aikara no agoka. Asante. Mwetere no atarage ukari uyu mugunda uyu tiri. Thank you. Asante.